Hũngũ nĩ nyoni ikoragwo na ũguni mũnene amu nĩ iteithagĩrĩria harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na oho ikanyita itemi inene harĩ kũhotomia gũtherema kwa mĩrimũ ĩtiganĩte. Vultures are critical to the ecosystem as they devour carcasses of animals, thus keeping the environment clean and therefore limiting the spread of deadly diseases to other wildlife or even human. Ona kũrĩ o ũguo, ũthuthuria nĩ ũhithũrĩtie atĩ namba ya nyoni ici gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thiĩte thĩ na gĩkĩro kĩnene kũrũmĩrĩra ũgwati mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩcing'ethera ũrĩa marigĩrĩrio ũcũngagĩrĩria gũkua gwacio. Despite their importance, their numbers have been dwindling and it is really worrying. Icera-inĩ rĩake rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Hell's Gate, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Professor Fred Sigor nĩ agwetete ũrĩi wa irio ciĩna thumu ta kĩmwe kĩa itũmi iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria ikuũ cia hũngũ. 61% of these vultures are lost due to poisoning, 29% are killed because of traditional medicine, 9% due to electrical infrastructure and 1% killed for food. Nĩ ũndũ wagithĩtie toro, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS rũrĩa rĩu rũrerutanĩria ũrĩa rũngĩhota kũgitĩra nyoni ici amu kũhuka gwacio nĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. We are working with KenGen and KETRACO in order to mitigate some of the impacts, to minimize the impacts that are a threat to vultures. Gũkoragwo na mĩthemba 8 ya hũngũ gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩthemba 15 ĩrĩa ĩkoragwo kuo thĩ yothe, na rũnyanjara rũrũ rwa Hell's Gate nĩ kũmwe gwa kũrĩa nyoni ici iciaranagĩra na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.